Muthenya wa gukungũĩra maria maturigicĩirie ũgĩthiĩ na mbere kũririkanwo thĩ yothe, kaunti ya Kiambu nĩ iyũkĩtie makinya ma kũrũmbũiya maria maturigicĩirie kĩara-inĩ gĩa Kang'oki. Ikinya rĩa mbere rĩrĩa moete arĩ kũhanda mĩtĩ kĩara-inĩ kĩu ĩrĩa yakũra ĩgũteithĩrĩria na njĩra nene kũhingĩrĩria kĩhera kĩũru kĩrĩa kiumaga kĩara-inĩ kĩu. Na ũmũthĩ andũ arĩa makoragwo gũkũ kĩara gĩkĩ gĩa Kang'oki nĩ twacokanĩrĩra nao andũ ta 300 na o mũndũ ahanda mũtĩ, na mũndũ ũcio nĩwe ũgũkũria mũtĩ ũcio kuma ũmũthĩ kinya rĩrĩa ũkaneneha. Na tũhandĩte mĩtĩ gũkũ harĩa hena landfill na gũthiĩ na mbere na kũrĩa. Ningĩ rũhonge rwa maria maturigicĩirie rũkĩranĩra kwambĩrĩria ceceni ya mwanya kũrĩa gĩko kĩrĩthuranagĩrio. Tondũ gĩko kĩu gĩothe gĩathikwo, maĩ marĩa maumaga gĩko-inĩ kĩu nĩ marĩthondekagwo nĩguo manyihie indo iria ingĩthũkia maria maturigicĩirie, either irĩ rĩera-inĩ kana irĩ tĩri-inĩ kana irĩ maĩ-inĩ. Na tiga gũthurania gĩko, ningĩ kwĩna itanya rĩa gũthondeka kĩganda gĩa bataraitha ĩrĩa rĩthondekagwo kuma gĩko-inĩ kĩrĩa gĩathuranio. Muthenya ũyũ ũkũngũagĩrwo tarĩki 5 mweri-inĩ wa gatandatũ o mwaka nĩguo kũmenyithia andũ maingĩ megiĩ maria maturigicĩirie na ũrĩa mangĩmarũmbũiya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.